Nĩ itũũra-inĩ rĩa Karandi kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa tũracera mũciĩ gwa Kariũki Kanyugo kũrĩa waya gwĩciria gũtirĩ mũndũ waikia maitho maku. Kariũki hamwe na mũtumia wake Margaret Wathwa maciarĩtwo marĩ na riri mwega wa mwĩrĩ mategũthĩnio nĩ ha kana ha, no kwa mũtino mũru mũtumia akĩambĩrĩria gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Wathwa arĩ mĩaka-inĩ harĩa kĩro kĩa ũirĩtu kĩaruragĩra nĩguo maitho make morire ũndũ ũrĩa wamwĩkĩrire kĩeha nginyagia ũmũthĩ makĩria atarania marĩa aragerera. Rĩu ũhinge maitho ũguo ndũire ndũrona, ũhinge maitho rĩu ũgerie gwĩka wone thĩna ũrĩa ũkoragwo ũrĩ hau. Na tondũ wendo ndũrĩ mĩhaka, Kariũki nĩahikirie Wathwa ona thengia ya ũtumumu wake kũrĩa nĩwe wahang'agĩra bamĩrĩ yake. Tiga kiriniki ndathire iria ndandĩkĩirwo rĩ, niĩ ndarĩkia kiriniki niĩ ndiacokire gwĩka ũndũ rĩngĩ, tondũ ndagĩtarĩ arĩ gũkĩnjĩra matikuona. Niĩ ngĩrĩkia ũndũ ũcio, ngĩrwo ndĩmenyerie maica ma gũikara itakuona. Tondũ kũrĩ kahinda niĩ ndaiguĩte nĩ ngũnyua ndawa niĩ ngue nyehere, no nĩ ũndũ wa mũgambo wa Ngai rĩ, ũkona ah, reke ũgagĩkirĩrĩria. Ũyũ arĩ mwaka wa 30 matarĩ mona ũtheri wa thĩ, bamĩrĩ ĩno nĩyo ĩĩkagĩra maũndũ mothe kuona ciana ciao itingĩhota kũmateithia nĩ itũmi itiganĩte. Ciana iria twĩ nacio, ti atĩ kũrĩ mwana ũngĩhokera atĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa angĩgũteithĩrĩria oro nakĩ, tondũ ona amwe ona rĩu ta ũcio ũraigua Wangũi ũcio andĩkĩtwo wĩra wa maid kwene. Kumana na wathe wao, makoretwo na ihinda iritũ rĩa kũnyamario nĩ arĩa marigainie nao, arĩa mamaikagia ciugo cia kũmaturithia ngoro. Wona ndakwarĩria, kũrĩ ciũria ingĩ cirũmagĩrĩrio mũndũ, ũgoka ũkĩũrio tuge nĩ wonaga, wamenya na kĩ nĩ niĩ, ũguo nĩ gwĩtua wĩtuaga. Rĩu waigua nĩ gwĩtua na thĩna ũrĩa ũkũrĩaga nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtakuona rĩ, mũndũ nĩ aiguaga ngoro ũru mũno. Ũndũ ũrĩa ũmahinyagĩrĩria ngoro makĩria nĩ kuona atĩ ti rĩmwe kana merĩ manĩrwo maihũrie maratathi nĩguo gũteithĩka na mbeca, no nginyagia ũmũthĩ matirĩ mateithĩka. Ũgeciria thirikari nĩyo ĩgũgũteithia, wathiĩ kuo ũgathiũrũrũkio gĩthiũrũrĩ ũtarahota kũmenya ũriumĩrĩra kũ, ũgahenio, ũkahenio ũkaiyũria maratathi ũgeka maũndũ maingĩ magakũnogia na mokona nĩ matuĩka mũrigo. Bamĩrĩ ĩno ĩhokaga ũrĩa wauma na njĩra kuona atĩ no mathiĩ nginyagia kiumia matarĩ mona gĩa gũikia kanua. Wa mbere mũndũ arĩ kwaga hinya ona mũndũ wanyu nĩ agũgũthũra, ndarakwenda tondũ arona ũrĩ gĩtango, koguo arona nĩ kĩgio mbere yake akuona. Ona kũhana ũguo, bamĩrĩ ĩno nĩ ĩtetetie atongoria makiuga mamaririkanaga o rĩrĩa marabatara ũteithio wao. Akorwo nĩ kura arenda, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũigua mũndũ na tiwe ũgũka, nĩ agent wake ũgũka, oke akũhenie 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 akũhenie, ũkĩragĩrwo maũndũ maingĩ matagũcoka mekĩke. Toguo wiki, kĩeha kĩnene nĩ atĩ ekinaĩ matiguaga magigi makĩhungura mũciĩ wao kũiya indo ciao, nĩ kũmenya ene matirĩ na ũhoti wa kũmona. Tũbunjagĩrwo nyũmba gũkũ ũtukũ tũkiugithagio mbu ikĩiywo. Mwĩhoko wa bamĩrĩ ĩno nĩ atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai nĩ akamakũra kuma mũtondo-inĩ ũyũ wa thĩna. Maũndũ ũrĩa mũndũ angĩtũra onage gĩa kũrĩa, gĩa kwĩhumba, gĩa kũnyua rĩ, maica ta macio rĩ, na wona na wona wakĩigua ũru mwĩrĩ ũkahota kũguthũkaga thibitarĩ rĩ, ũgakĩrigitwo rĩ. Nĩma thĩna ndũrĩ mĩri kuona atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya bamĩrĩ ya Kariũki nĩ ĩgatuĩka ya gũteithĩka na gĩkeno kĩao gĩtuĩke gĩa kũrahwo ũrĩa thĩna wao no tu mangĩũtarĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Karandi kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.